Itigaire o ndagika imwe cihande wega thaa imwe umuthi hari tariki 30 ni muthia wa mweri uyu wa 10 watigaria o thiku imwe tukorwo tukiinikiriria mweri uyu ari mwaka wa 2025 na ni aramithie ngituranyitana nawe hwaini wa umuthi gugaire kiria ndatinda ngikumathira na kiria andikitwo mohoro matinda makimatha no mbere yore Kenyambe gucamithie. Maria tukuharireirie mohoro matura-ini. Aikari itura ria Magumu Kinangop county ya Nyandarua gutungwo ni kimako thutha wa kamwana ka miaka 11 na uria ni muruto wa grade 5 thukuru-ini wa St Christopher Comprehensive kuragwo na njira ya kurengwo mutwe na mwiri wake ugateo mugunda-ini wa mbembe. Kanjo nene ya kiama kia Jubilee ni yanire Fred Matiang'i ariwe ugukorwo ari munini wa mutongoria wa kiama giki na ningi akamuro gukorwo ariwe ukarirukia federa ya kiama giki kihitahitano-ini kia O President. Na igoti ria wandikani na maundu megie uruti wa wira kurugamia mihango yao yani wa makurutu a borithi ikiuga kamiti ya kunyabara mirutire ya wira ya borithi ndiri na mahinya ma kwandikana na uguo woyani uyu ni mugaru na gatiba. Atiri ndio tagaja giko ni gwa Kameme TV, Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya na ni jitagwo Mwaura wa Ndung'u na twina wagaki wa muthoni thiini wa memerekia na njira ya utauri tukwaberera riboti yo yake ha kuri aikari a itura ria soko mpya gicigo-ini gia ubunge ya Kinangop county ya Nyandarua marokire gutungwo ni kimako na kieha thutha wa gukora mwiri wa muruto umwe wa ukuru wa miaka 11 na muruto wa thukuru wa muthingi wa St Christopher utetwo mugunda-ini wa mbembe. Kuringana na aikari a itura riri muruto uyu uria maratindire na nyina mugunda-ini wa muthenya wa ira aracokire kura na njira ya kiriga mathaini ma hwaini na mihango ya gwethana nake ndina ciara matunda maya mahanikite ri nacio ciana igiri ikuite thutha wa kuhira kwa nyumba itura-ini ria Githagara kaunti-ini ya Murang'a kuu ni Kiharu. Kehana kimako ni igumeire aikari a itura ria soko mpya gicigo-ini kia ubunge gia Kinangop county-ini ya Nyandarua thutha wa muruto wa grade ya 5 wa ukuru wa miaka 11 thukuru-ini wa muthingi wa St Christopher kuragwo na njira ya kiriga na mwiri wake guteo mugunda-ini umwe wa mbembe mwena ucio. Kurerikana mutwe wa muruto ucio ukuihuire nguraro na hakuhi na mwiri wake ni hauma na mutu wa ngima na nguo ciake iria ciuma mondo-ini. Tumeshangaa sana kwa sababu tumeitiwa kijana mdogo wa shule akiwa ameuawa. Mimi ni CPV, mtu wa haki ya watoto. Nimesikia vibaya sana kwa sababu ya Sami. Ni mtoto mwerefu sana, alikuwa anasomea Christopher. Tunaomba wazazi tu waendelee kuangalia watoto wao. Kuringana na aikari ya muruto uyu aratindanirie na nyina muthi wa ira mugunda-ini wao mathaini ma muthenya no gugikinya mathaini ma hwaini ni aracokire kura na njira ya kiriga na mihango ya gwethana nake ndina ciara matunda. Kila mtu amefanya na hii kwa hiyo kitendo tutajaribu juu chini ili tusikiane na serikali ili mambo yote iwe sawa sawa. Magikomithia giko giki aikari a itura riri matongoretio ni abitha umwe wa kuhuranira ihoto cia ciana mirimu igai ni moretie maabitha borithi gutafanio thuthuria wa narua na gwikia ngono aria matafanitie njuragano ino. Na wazazi ni waulize sana, ukiona mtoto wako na shida abia wakubwa wetu juu tuko na chief, tuko na assistant chief, tuko pia na tunaangalia haki ya watoto. Tumekuwa na visa kama hivi, watu wanaletwa alafu si mingi lakini hii moja hii inatutakasa sana. Sijawahi kuona mambo kama hivi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Na tugacakaya na family icio. Kanjo nene ya kiama kia Jubilee ni anaire Fred Matiang'i ariwe ugukorwo ari munini wa mutongoria wa kiama giki na ningi akamuro gukorwo ariwe ukurirukia federa ya kiama giki kihitahitano-ini kia O President. Ndumiriri ino heanirwo thutha wa mucemanio wa Kanjo ino uria ugutongoragio ni President wa tene Uhuru Kenyatta uria nowe mutongoria wa kiama giki. Kimani Wangu njiri nake ari na riboti ino.
Mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ rungu rwa ũtongoria wa President wa tene Uhuru wa Kenyatta nĩ ũkinyanĩirie maũndũ matiganĩte marĩa makũnyita itemi rĩnene harĩ kĩama gĩkĩ gwĩbanga ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Umwe wa marĩa makinyanĩirio mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ kwanĩrwo gwa Fred Matiang'i arĩ we rĩu ũgũkorwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama, wĩigĩrĩrĩki ũrĩa rĩu ũgũkorwo ũkĩmũhe hinya nginyagia wa kũrũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ya ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro na kana gũtongoria ĩmwe ya mĩcemanio kĩama-inĩ gĩkĩ. As NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward, and alongside that we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition. Hamwe na andũ angĩ arĩa maamũrirwo nĩ Kagwe Gĩchoi ũrĩa ũgũkorwo arĩ mũigi wa kĩgĩna kĩama-inĩ, mũmbunge Samuel Arama arĩ we ũgũkorwo arĩ mũhũri wa mũcarica wa kĩama mbunge-inĩ ya bũrũri, nake Senator James Olomenen oye wĩigĩrĩrĩki oro ta ũcio thĩinĩ wa mbunge ya Senate. We have also resolved that we will be communicating officially to the conveners of the United Opposition of that decision that was arrived at by NAC. And we are committed to the United Opposition, the desire to produce a united candidate, and you will be now sitting to help us with those kind of negotiations. Ũyũ nĩguo mũcemanio wa mbere wa kanjũ ĩno kuma rĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩatabanirie mũcemanio wa NDC, na kanjũ ĩno rĩu nĩ amũrĩte Matiang'i arĩ we ũkũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president. We also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate, and even as he goes to the United Opposition, he goes there in that capacity, and also representing our party leader or deputizing our party leader and actually being the face of our party going forward, given that our party leader is not always available. Kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ kĩhinyĩrĩirie atĩ gĩtirĩ na mũbango wa kwehera thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Mwandĩki mũkaru Jeremiah Kĩoni akiuga atĩ no gũkorwo na ũgwati mũnene wa kĩwatho kweheria Jubilee thĩinĩ wa Azimio. The reality is that other formations are going on, but we cannot quit Azimio. Quitting Azimio means the members of parliament who are holding various positions within parliament relinquish. So there is a legal implication, and that's why we cannot be in a hurry kupiga kona na kukata mkato hapa na pale. Hamwe na ũguo, kĩama gĩkĩ nĩ kiugĩte atĩ mĩbango ya gũkĩhe hinya matũũra-inĩ nĩ ĩgathĩkĩtwo na kwambĩrĩria oro rĩo. We now move out and revamp our party. Open branches, market and sell Matiang'i as our presidential candidate, just like the other parties are doing their own. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũjĩrĩ. Na tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũteti, famĩlĩ ĩmwe kuma Kiambu nĩ ĩrathingata kĩhoto kĩa mwana wao wa Rũkenge ũrĩa maugĩte nĩ aracenjanirio thibitarĩ mũnene wa Kiambu mathaa o manini kuma aciarwo. Famĩlĩ ĩno yugĩte maramũkĩrĩria riboti atĩ mwana wao nĩ wa kahĩ aciarwo, ĩndĩ thutha ũcio marakũrana mwana ũrĩa menake nĩ wa kairĩtu. Nĩ ndeto hĩrĩ na kĩriga kĩnene kuona kũringana na kĩbandĩko kĩrĩa mwana ekĩragwo guoko-inĩ aciarwo mbere ya hetwo rĩtwa ikĩonanĩtie atĩ ararĩ mwana wa kahĩ, na ona fairo ya mwana yonanĩtie ararĩ mwana wa kahĩ. Rĩu makĩrigwo ũrĩa maracokire kũheo mwana wa kairĩtu. Mwandĩki witũ Njaũ wa Kĩnuthia arĩ na riboti ĩno. Nĩ mbica ya George Mwaura ũrĩa nĩwe ithe wa mwana ũrĩa ũrekwĩrwo gũcenjanio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu, aihũirwo nĩ ihoru na gũtukanĩrwo. Mwaura aihũirwo nĩ ruo na kĩgirĩko kĩnene, nĩ atarĩirie ũrĩa ararehete mũtumia wake thibitarĩ-inĩ ũcio arĩ na ruo rwa kũheo mwana, na thutha wake gũteithĩka oro wega nĩguo aramenyithirie mũrũme atĩ nĩ marathimwo na mwana wa kahĩ. Kĩndũ kĩa mbere mũtumia arauga niĩ ndonio mwana ndoririo nĩ wanjendere kũngiuga nĩ kahĩ ndona kahĩ tondũ areheirwo maithe rwakigora kahĩ. Nĩ kĩrathimo kĩrakenereirwo nĩ Mwaura hamwe na andũ angĩ a nyũmba yake, no atekũmenya ndagĩka nini tu thutha wa riboti ĩyo njega
niguo ningĩ aracokire kũnyita riboti ya kũmũmakia atĩ kahĩĩ gake nĩ kairĩtu. Arathi gũcenjia mwana diaper thaa 8 kũmũcenjia arakora ũrĩa kuonete tiguo akora gakairĩtu arahũrĩra thimũ aranjĩra ũrĩa ngũkwĩrĩte niĩ ndakora tiguo nyingĩ na atekũria marĩgu nĩguo arekinyirie thibitarĩ-inĩ ũcio na kwenjera ndeto ĩno na thutha wa gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nĩguo arerirwo kĩhĩngĩca kĩu kiumanĩte na kũnoga kwa mandagĩtarĩ arĩa marandĩkire riboti ĩtarĩ nginyanĩru. Nĩ aranogete nĩ wĩra rĩu atĩ nĩkĩo aranengera naci ũcio wake ũcio tũrĩina atĩ nĩwe arandĩkaga ici gũkũ nĩarigwo atĩrĩrĩ vairo ũkahĩtia na bado tagi no kahĩtia hau kam. Family ĩno ĩrũmĩte kĩni na kuga no nginyagia thibitarĩ ũcio wĩigĩrĩrĩke na kũrũgamĩrĩra ũthuthuria wa DNA ya mwana ũcio nĩguo kweheria nganja ciao mbere ya mamũkĩrĩte mwana ũcio ũrĩa marekũĩra ti wao. Thaa ici niĩ mandwarĩte ũũ tagi ĩrauma opposite kĩrĩa fairo ĩrauma opposite ũrĩa kũrĩ rĩu niĩ ndĩrenda justice yakwa. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu ĩta njĩra ĩmwe ya gũthingata kĩhoto kĩa mwana wao. Ona ndĩna OB bado na nĩ tuma nao nginya kũu na twaria na ũrĩa tũcirire niĩ ndinaiganĩra. Ona gũkĩrĩ oro ũguo igeria ritũ kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio tũgĩthiĩ rĩera-inĩ rĩtigũciarĩte matunda oro mothe. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Tũgakihoka family ĩyo nĩ gũkinyĩrwo nĩ kĩhoto kĩayo. Mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩrũgamire mũhaka-inĩ wa Namanga thutha wa mbeũ njĩthĩ arĩa mauma na matũkũya kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrũrũngana magĩtetia gĩthurano kĩrĩa kĩratabanĩrio mũthĩ wa ira. Mũrũrũngano ũyũ ũthararirie maũndũ mothe kuona ngari cia agendi hamwe na iria cia mĩrigo itingĩhotire gũkĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania kuona barabara ciuma hinge gwakio mĩaki na maya mahanĩkĩte rĩrĩ maumĩrĩra ma gĩthurano bũrũri-inĩ ũyũ wonanĩtie atĩ President Samia Suluhu nĩwe ũtongoretie. Oh, nĩguo maũndũ matinda mwaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga thutha wa mbeũ njĩthĩ gũtabania mũrũngano magĩtetia gĩthurano kĩrĩa kĩratabanirio mũthĩ wa ira. Ngari cia agendi hamwe na cia mĩrigo itingĩhotire kũingĩra bũrũri-inĩ ũyũ kuona mĩhang'o ya gũcihĩtũkia nĩ kũrũgamĩte gũkũ Kenya makĩgirio kũingĩra bũrũri-inĩ ũyũ. Mama, kwanza tunachukia hizi bango kwanza zinazosema kwamba ni kutiki tu, ina maana hakuna upinzani. Pia mama kweli hatumtaki. Mama lazima must go, aondoke kabisa. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Mama Samia mwenyewe kura. Ni watekaji, watu wanaonewa, watoto wanaolewa. Ũgitĩri ũkĩgacĩrithio na njĩra nene gũkũ Kenya mwaka-inĩ ũyũ magĩteta kuma na rĩera rĩa gũita maithori rĩrĩa rĩgũikagĩria rũrũngani. Haiwezekani tu uchaguzi unafanyika alafu opposition leader yuko ndani. Hizo ni kura gani aise? Si bora tu yani bora kuliko kungekuwa na uchaguzi jana ungefanya sherehe kumwapisha huyu mama. Sababu hakuna uchaguzi hapo aise. Hii ni kutu watu wanatekwa msee, watu wanateseka huku na Namanga kila mahali msee, Arusha cheki. Hakuna uchaguzi hapa aise. Mbeũ njĩthĩ aya magĩakia mĩaki barabara-inĩ na gũcoka kwambĩrĩria kũgũithia ibandĩko cia president wa bũrũri ũyũ Samia Suluhu. Msimamo wetu ndo kama hivi unavyoona moto hapo aise. Hatutoki hapa mpaka mambo yaeleweke leo. Yaani Mama Samia kenye unafanya yani tunakuangalia. Alafu tunakudiglo sisi kama majenzi wake wa Kenya. Yani backup tunayo kabisa Tanzania mama. Na tunaja. Tunakwambia aje? Tunaja. O mũthenya mũhaka-inĩ gũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya makĩria ma marori 300 marĩa maraingĩria mĩrigo bũrũri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ĩyo mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania nĩyo ĩkwamba gũtũtwara bureki no nĩ gũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twist of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Twacokereria o ringi na igoti nene nirirugametie mutaratara wa woyani wa makurutu a borithi rikiuga kamiti ya kunyabara ruhonge rwa borithi National Police Service Commission rutire na mahinya ma kwandikana na uguo mutaratara ucio ni mugaru na gatiba ya bururi. Itua riri rirekereirio ni mucirithania Helen Wasilwa guku agititirithia mihango ya kwandika makurutu a borithi kumatuma na kumathamia kuria mafatie kurutira wira ona kana kumafuta wira ni wigirereki wa ruhonge rwa borithi niruo National Police Service. Maina Kihumo na ripoti ino. Thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagati ga kamiti ya kunyabara ruhonge rwa borithi NPSC na ruhonge rwa borithi National Police Service iguru ria no wagiriirwo kwandikana wira riu igoti ria uruti wa wira nirihanite mwerekera wa kurugamia mutaratara uria watangathitwo ni NPSC wa kwandika borithi. The Inspector General shall exercise independent command over the National Police Service. Akirugamia mutaratara uyu mucirithania wa igoti ria uruti wa wira Justice Helen Wasilwa oigite kamiti ya NPSC ndiri na wigirikiro wothe gigatiba wa kwandikana gutumana mawira ona kana wa kuvuta borithi indi wira uyu wothe wirungurwa munene wa borithi rungurwa National Police Service. National Police Service Commission has no power in relation to employment, assignment, promotion, suspension, or dismissal of members of the service. Wasilwa ateterithitie ati gicunji kia 244 A na D kihete ruhonge rwa borithi woigiririki wa kugacirithia na guthingatithia mitugo thiini wa borithi na uguigeria ria gutunya NPSC woigiririki wayo nigeria ria gutinia munene wa borithi maguru mirutire-ini yake ya wira. No person may give direction to the Inspector General with respect to the matters of employment, assignment, promotion, suspension, or dismissal of any member of the National Police Service. Uguo riu mutaratara uria watangathitwo wa woyani wa mawira kuri borithi rungu rwa mwikirigiti wa kamiti ya NPSC Peter Lelei kuri tariki 19 mweri wa kenda mwaka-ini uyu ni wagarari wa gatiba. Under permanent injunction order is hereby issued directed at the National Police Service Commission barring or restraining it from the recruitment, training, employment, assignment, promotion, suspension, and dismissal of members of the service, including a permanent stay for the advertisement dated 19 September 2025 on the Daily Nation and legal notice number 159 of 19 September 2025. NPSC yatangathite mawira ma borithi 10,000 gutafanio kwambĩrĩria tariki 3 nginya tariki 9 mweri wa 10 no kuri tariki 2 mweri wa 10 igoti rikirugamia mutaratara ucio nginya cira uthikiririo umuthi mucirithania Helen Wasilwa
agikinyia muthia nditimurano ino. The two acts of parliament be reviewed comprehensively with a view of aligning them to the constitution to avoid interference with the powers of the Inspector General and for greater national security and to avoid a conflict clearly visible within the constitutional provisions. Handu-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Tukitigana na icio, mutongoria wa bũrũri William Ruto ni anyũrũrĩtie ang'ethanĩri yake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 akiuga mũndũ ũrĩa ũrarĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra nake na ũramũinainagia nĩ mũtigaire Raila Odinga ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kakamega, Ruto augĩte atongoria a mũng'ethanĩro matirĩ na kĩoneki gĩa kwagĩrithia bũrũri na ũguo agakorwo na ihinda ihũthũ mũno gũtetera gĩturwa gĩake kĩa president kuinainio nĩ mũndũ. O kahinda-inĩ kau president nĩ eranĩire gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Thutha wa gũtiriha icera rĩa ũkũria kaunti-inĩ ya Nakuru, President William Ruto rĩu nĩ arĩkĩte nginyagia kaunti-inĩ ya Kakamega gũkũ akĩrugũria tabarĩra itiganĩte na ho kũheana ciĩranĩro cia marĩa aratanya kũhingia. Arĩ hamwe na atongoria angĩ kuuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ akũranĩte kaunti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩtigĩtwo thutha kwa ihinda ũthii-inĩ wa na mbere, akĩĩranĩra gũkinyia tabarĩra cia ũkũria icigo-inĩ ciothe hatarĩ mũthutũkanio. Sisi kama wanaazimio na wana ODM tutaungana na wewe ili kuendeza agenda ya maendeleo. Lazima tusimame pamoja, tuongee lugha moja ya kisiasa na tutembee pamoja tukiungana na Wakenya wengine kuleta umoja na maendeleo katika nchi yetu. Sisi tukae kwa meli ya serikali ya broad based na kinara ni William Samoei Ruto. Watu wa kisirani na ukabila ya kwamba nyinyi hamuwezi kutuzuia, hii Kakamega tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Ruto ndanetigithia kwagĩra kĩene atongoria a mũng'ethanĩro akinyũrũria mĩto yao ya gũkanahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa O President gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Hao ni mpango ni gani? One term, kasongo, nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio, ni ujinga. Sasa hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana agenda, hata akili hawana. Ruto augĩte ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga na ũrĩa wĩrĩga kũhurũka nowe tu angĩang'ethanĩire nake, agĩkinyĩrĩria gũtirĩ kĩoneki atongoria a mũng'ethanĩro mena kĩo gĩa kũgacĩrithia bũrũri. Nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yani mkiniona mimi hivi ati wale watu tunashindana na watu ni wale yani mtu ningeshingana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, early in the morning. Wamepotea. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Igatho Mũmbi wa Chege. Gĩkundi kĩa mbere kĩa atumia arĩa matungatĩire rũhonge-inĩ rwa mbirarũ mwaka wa 1971 nĩ macemanirie na gũkũngũĩra marĩ hamwe gũkũ Nairobi o ũndũ ũmwe na gũcenjania meciria ma gwĩkũria na kwĩgacĩrithia mĩtũrĩre-inĩ. Amwe ya atumia acio nĩ matarĩire mĩtangĩko ĩrĩa matũnganire nayo marĩ ũtungata-inĩ ũyũ o nginya magĩcũngĩrĩrio gũtiga wĩra thutha wa mĩaka 3 matietĩkĩrĩtio kũgĩa na ciana ona kana kũhika ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna araithĩrania. Aya nĩ gatagatĩ ka atumia arĩa maingĩrire ũtungata-inĩ wa mbirarũ na maheirwo mweke wa gũtungata nĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri Jomo Kenyatta mwaka-inĩ wa 1971. Anne-Marie Njũgũna nĩ ũmwe wa arĩa matungatire ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3, agĩtarĩria gĩtũmi gĩa gũtiga wĩra nĩ gũkorwo nĩendaga kũgĩa na famĩlĩ na ũndũ ũcio ndwetĩkĩrĩtio gũkinyanĩrio nĩ mũtumia arĩ ũtungata-inĩ wa wĩra ũyũ. Pension gũtirĩ, no mũcara waheirwo na kunyuka.
We have given the women in security a platform to honor and appreciate you for the role you played in opening the security space for them. Nĩ igongona rĩkũhumbĩtwo riri nĩ Christina Pratt ũrĩa ũtũgĩrĩtie atumia aya kumana na wĩrutĩri mũnene hamwe na kwĩima nĩguo matungatĩre bũrũri, gũkũ akĩũria thirikari gwĩtĩkĩra kũrekereria marĩhi ma ũkũrũ-inĩ kũrĩ atumia arĩa matamũkĩrire marĩhi macio thutha wa gũtiga wĩra. You have served, and it's unfortunate that many of us do not know the work that and the sacrifices that you have made to this great country of ours. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Stanley Kamau nĩorĩtie atumia angĩ arĩa maraingĩra ũtungata-inĩ wa mbirarũ hamwe na borithi gũkorwo marĩ na wũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na mathome na arĩa mambĩrĩirie wĩra ũyũ na oho metheme na maũndũ ma ungumania. Nĩ tũkwenda tũkaricognicaga wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andũ othe thĩinĩ wa bũrũri witũ, especially andũ arĩa makoragwo marĩ mbere thĩinĩ wa ũgitĩri wa bũrũri witũ, na njũria andũ arĩa nini, borithi, andũ a army magerie mũno kũrora mĩtugo ĩrĩa yekagwo nĩ atumia hĩndĩ ĩyo matiarĩ na corruption. Kamau atũgĩrĩtie atumia aya kuona na thutha wa kũhurũka wĩra na gũkorwo marĩ na makĩria ma mĩaka 65 marĩ na hinya wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte. Nĩo matũturĩinĩte tũgatuĩka all that is strong. Otherwise nĩ hinya mũno kuona mũtumia ta wa mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo wĩna hinya ũrũgamĩte ta niĩ. Atucokerie ngatho Mama Ngina Kenyatta nĩ gwĩtĩkĩra kwĩra president hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ wega atumia na airĩtu maingĩre thĩinĩ wa security. Ngĩribotera Kameme TV Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Igatho Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti iyo ya mwanya mũno, na hau nĩho ngwĩkĩrĩra gaturumo gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, na tuma na wagaki wa Muthoni metha-inĩ ya ũtaũri na handũ-inĩ harĩa othe marĩrĩria na niĩ kũrĩa nenda-inĩ Facebook Kameme TV Kenya, YouTube Kameme TV Kenya, na timu ĩrĩa yothe yakinyanĩria ũmemerekia ũyũ. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Prepare to cabin for landing.